thutha wake kũrekererio kuma rũmande nĩ igoti na mbĩrũ ya ciringi mirioni 1.3 mbeca baribari. Akaunti 28 cia mũhunjia Ezekiel Odero nĩ ciahingirwo kũhĩtũkĩra watho wa igoti, maabitha a borithi makĩenda ihinda rĩa gũtabania ũthuthuria makĩria. Rĩu Odero arenda igoti rĩmwĩtĩkĩrie kũruta ciringi mirioni 50 akaunti-inĩ ciake igĩrĩ iria irĩ bengi-inĩ ya cooperative. Kũhĩtũkĩra mawakiri make Cliff Ombeta na Danstan Omari gatagatĩ ka mawakiri mangĩ, Odero augĩte arabatara mbeca icio gũtereba mĩhang'o kanitha-inĩ wake wa New Life Prayer Center na cukuru wake wa kĩbũrũri ũrĩa ũrĩ mwena wa Kilifi. Akaunti iria ciahingirwo nĩ igoti nĩ 28. 16 nĩ cia bengi ya cooperative, 9 nĩ cia NCBA, 1 nĩ ya bengi ya Equity na 1 nĩ ya KCB na ĩyo ĩngĩ nĩ ya HFC. Akaunti icio ciahingirwo kwa ihinda rĩa thikũ 30, no Odero nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ igoti akĩenda kũhingwo gwacio gũikũrũkio nginya thikũ 15. Abithaa wa DCI ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũthuthuria wa Ezekiel Odero ona kũhana rũgũ nĩ areganĩte na ihoya rĩu igoti-inĩ rĩa Milimani, akiuga Odero etĩkĩrio arute mbeca akaunti-inĩ ciake ahota kũhinga ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Igoti rĩgatua itua igũrũ rĩa ndeto ĩno Jumaa tarĩki 19 mweri ũyũ. Mũtitũ-inĩ wa Shakahola nakuo mĩĩrĩ 8 nĩ ithikũrĩtio na gũkinyia arĩa makuĩte nginya 235. Andũ ana nĩ mahonoketio, ũmwe arĩ na ũgima mũũru wa mwĩrĩ. Rĩu arĩa othe mahonoketio nĩ 49 na arĩa maikĩtio ngono magĩkuruhanio na njoragano icio nĩ 31. Mĩhang'o ya ũthikũria wa mĩĩrĩ nĩ yambĩte kũrũgamio nĩguo ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikũrĩtio wanjie gatatũ ga kiumia twerekeire. Paul Mackenzie ũrĩa wĩtanĩtio na njoragano icio egũthiĩ na mbere na gũikara rũmande nginya mũthia wa mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.